Jitekiria nyambe ngunyite ogeni guku ni gwakurana na karibu sana muthenya wa umuthi turamurika maria mandikitwo na ndemwa nene thiini wa magathiti maria me bururi-ini witu wa Kenya na ni mwihoko wakwa ati wi thayo muno makiria reke riu tunyitanire na Uncle John wa hianyu kuma kuria studio cia Kameme kayuka muingi agiturehera mangi maingi karibu sana. Alright, right, mare makire thini wa Magathiti cia muthenya wa umuthi no mbere nyambe nguririkane thini wa thoko ya Kameme kayuka muingi guthathaura Magathiti. Alright, na umuthi ni muthenya wa Thursday ni aramithi tariki 26 mweri wa keri mwaka wa 2026 gatheti ya Standard, gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya PD Nation Denacio tukorora haria mathaa mago twitikirie tujina gatheti ya The Standard kiogo kinene ni nari horo igie gucanio iria erigerirwo koro iho yake mabũrũri gatagati ga bũrũri witu wa Kenya na bũrũri wa America gitumine kiriko kwenda to yubukite ati maofitha a wabici cia wandikithia wa andu thiini wa bũrũri witu wa Kenya ni makorirwo kiandikithia na magiteithĩrĩria moro wa nyina na mutongoria wa gikundi kiria gitagwo RSF Rapid Support Forces kuma kuri mwena wa Sudan ni akorirwo agiteithĩrĩrio kuoya kibande o ndumwe na passport ya bũrũri witu wa Kenya oyo aretwo Algone Hamdan Dago Musa agatumwite Musa oyo ni brother ya Modogoto Hemedi no ririkane Hemedi oyo ne korwa ali mutongoria wa RSF kuratwika ati riu Modogoto Musa ni ahetwo mikana ni thirikari ya America no kuratwika ati ana korwa ayoka bũrũri-ini witu wa Kenya tiritele mutima meri ne korwa ginya ena passport ya Kenya na to ya Kenya ena passport cia mabũrũri mangi maingi muno tero kuria kwao ena passport igire cia bũrũri wao na kuratwika oyo ni mundu hetwo ukoretwo gikirirwo mikana to ne koretwo giteithĩrĩria RSF gwetha matharaita uhoro gie njuragano iri koretwo ikihanika na maundu mangite macio nimo matumite mundu gwitwo Musa akorwo agikirwo mikana na bũrũri wa America na rukoratwika ati gutwika ati maofitha a Kenya awandikithia wa andu nimamuteithĩrĩria kuona passport ya bũrũri wa Kenya ni undu nakorwo kimurikwo wahota gukorwo kirehe ngucanio ya kimabũrũri thiini wa gatagati ga bũrũri wa Kenya odumwe na bũrũri wa America yone gatheti ya The Standard, gatheti ya The Daily Nation karatathi kanene kana kiogo kinene thiini wa karatathi ka mbere ni horo igie mahaki maria matwikite thabuni wa guthambia maritwa ma mandagitari na maofitha angi thiini wa ruhonge rwa ugima wa mwiri guku bũrũri-ini naya ni aria makoretwo mena macira magikuruhanio no horo igie kuraga odumwe na gutiga arwaru amwe mena guraro ige onage makorwo makioja ani ana makorwo makiri na uregenya kuthiini wa wira wao makorwo makikamahitia kana makorwo mena mahitia thiini wa wira wao na magacungiriria andu gukorwo magikua kana arwaru gukorwo magikua na angi magatigwo mena guraro onage makorwo makioja gwatwika ati Arau kanjo iretagwo Kenya Medical Practitioners and Dentists Council kuratwika ati riu eno kanjo ne twikite ta thoko tondu eno irakorwo igitia mandagitari na maofitha aria angi mena mahitia manakorwo magika thiini wa wira wao marametia besha nigetha makorwo magithambia maritwa mao na matua maria makorwo magituirwo makorwo makihihi magikanjirwo marwa mao na maundu magita macio makorwo magiteanirio eno ndirakorwo gitiga ma families nyingi muno na maithori odumwe na andu aria manakorwo makigererio mathina tamaya makorwo mena maithori maingi muno kumana na gukua kwa endwa ao kuoja kwa amwe ao odumwe na kugurario na mandagitari aya aria marakorwo magithie na makorwo makigura wiyathi wao kana makorwo magikigura maundu maya makaheana besha kana mahaki makorwo makiheana mahaki makorwo magitenerio mashira mao kuratwika ati ruhongerero kana kanjo ino ya Kenya Medical Practitioners and Dentists Council nio KMPDC eretia ginya shiringi 500,000 ari mahaki kuma kuri mandagitari maya mandagitari makorwo makinegana makauga ati maratengerio na jirane ne muno magitio besha nyingi muno guku mwena uyu gi families nacio odumwe na arwaru marakorwo magitigwo mena guraro odumwe na giokorwo matigitwo makiojete ni undu wa uregenyeku wa kana undu wa mahitia ma mandagitari aya rugano kandi ko thiini wa gatheti ya The Daily Nation karatathi ka mbere rugatamburukio wega ndetona akorire kiubuka kumana na mielio irakorwo gitambio thiini wa mutambo wa WhatsApp kwina mielio ikoretwo kuo iraigweka ofitha umwe uria atake hura githuri akiuga ati wene ukorwo githondeka mawatho na gakorwo kitukia ginya matua maria makorwo magituo ni kanjo ino na arakorwo
kana araigwika agetia ndagitari umwe ciringi 500,000 negetha cira wake ukorwo getianirio muthia nä marakorwo makĩiguana nginya makorwo makĩgeithania ũyũ ndagĩtarĩ akaruta ciringi 500,000 na agakorwo akĩrekererio kana agakorwo akĩrwo atĩ rĩu cira wake nĩ wateanĩrio kaimana kwa mũtugo ndagĩtarĩ toyo angĩoneka ena mahĩtia watho ugĩte atĩ akorwo akĩrũgamio na akanjĩrwo marũa make kahinda ka mwaka mũgima na akorwo akĩhũrwo faini ya ciringi mirioni ng'ima no wakĩigua aya marakorwo magĩthiĩ magetia nuthu ya mbeca icio magatiga arwaru o ũndũ ũmwe na families na maithori maingĩ mũno na kĩgirĩko kĩingĩ mũno rĩrĩa andũ ao makorwo makua matigwo monjete onange mena nguraro ĩyo nĩ ngathĩti ya Daily Nation tũrore ngathĩti ya People Daily Ngathĩti ya People Daily iramũrĩka ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ kĩũteti na ĩraringithania na mwaka wa 2007 kauga atĩ gacira karĩa bũrũri witũ wa Kenya ũgerete ti kega ona hanini tondũ kahana karĩa bũrũri wa Kenya wagerete mwaka-inĩ wa 2007 ririkana thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 nĩ gwakoretwo kwĩna ngũĩ iria ciatigĩrĩire a Kenya aingĩ mũno makua na ũndũ ũyũ nĩguo ũrakĩoneka ndagĩka-inĩ no maũndũ marĩa marakorwo makĩmũrĩkwo makĩhana marĩa mahanaga hĩndĩ yo mwaka wa 2007 nĩ ũhoro wĩgiĩ ngũĩ na bara nyingĩ mũno thĩinĩ wa mĩcemanio ya kĩũteti ũhoro wĩgiĩ a Kenya kwaga kwĩhoka rũhonge rwa ithurano ũndũ ũmwe na mũtongoria wa bũrũri ndagĩkeno gũkorwo ndarendeka mũno nĩ a Kenya noguo kwarĩ mwaka-inĩ wa 2007 na kũragĩtuĩka atĩ maũndũ maya mothe o ũndũ ũmwe na a Kenya gũkorwo makĩigua mahinyĩrĩirio mũno nĩ thirikari nĩ maũndũ mahanaine ũkĩringithania mwaka ũyũ tũrĩ na mwaka wa 2007 ngathĩti ĩno ĩkoria atĩrĩrĩ mĩaka 20 mĩhĩtũku maũndũ ũrĩa mahanaga hihi nĩguo ũkorwo kũhana mwaka ũtũrorete mwaka wa 2027 tũgĩcoka nginya mwaka-inĩ ũcio wa 2007 reke tũcoke mĩaka 2 mbere yo nginya mwaka wa 2005 nĩ kũririkana nĩ gwakoretwo kwĩna mĩaho ĩrĩ yakoretwo gĩikania kĩharo hĩndĩ ya katiba kana hĩndĩ ya mogarũrũku megiĩ kĩkatiba na mĩaho ĩno yerĩ ũmwe watongoragio nĩ Raila Odinga na kĩama gĩake kĩrĩa gĩtagwo gĩa icungwa hau na icungwa rĩa kiumire mwaho ũyũ ũngĩ kana mwena ũyũ ũngĩ kwarĩ na Mwai wa Kibaki nĩ watongoretie Party of National Unity kana PNU mwaka-inĩ wa 2005 nĩ kwarĩ na referendum kana kwarĩ na kura ya mawoni a Kenya makiuga kana makorwo makĩenda katiba ĩkorwo ĩgĩcenjio no thutha wa kambeini ciao mwena wa Raila Odinga mwena ũyũ wa icungwa nĩguo wakorirwo ũkĩhotana naguo mwena wa PNU ũgĩkorwo ũkĩhotwo na hau nĩho kĩama kĩa ODM gĩakĩambĩrĩirie o mwaka-inĩ wa 2005 na wakinya mwaka wa 2007 gĩthurano wanagĩekwo maumĩrĩra macio nĩ makorirwo makĩreganwo namo nĩ mwena wa icungwa kana mwena wa Raila Odinga na hau nĩho ngũĩ ciakorirwo ikiumĩra na a Kenya aingĩ mũno magĩkorwo magĩkua mwaka-inĩ ũcio wa 2007 ngathĩti ĩkoria atĩrĩrĩ maũndũ maya rĩ to nĩ makĩhana narĩ gũkorwo ikairĩte mwaka tũrorete mwaka wa 2007 kana 2027 mwaka tũrorete ngathĩti kauga atĩ maũndũ magakorwo kwahota gũkorwo gĩkĩhana ũrĩa kwahanaga thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 reke tũcokerie thutha ndagĩka o ĩmwe kana igĩrĩ twambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard ndũgathiũre mũtambo nĩ tũracokereria Orĩngĩ njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ kwa kũrana mũthenya wa ũmũthĩ Gatonye Mbugua mena araruhũkĩra mwena ũngĩ na ndarĩ kũrĩa mwena wa studio nĩkĩo twĩna Uncle John wa Hianyu nyambia gũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mauma magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno rĩu ngũrie na gĩtĩo mũno kũngĩkorwo ndũ ũra subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ũkorwo ũgĩ-subscribe nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio thĩinĩ wa magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũigua ũrĩa UHURU acokete thĩinĩ wa season 2 thĩinĩ wa political scene na agakorwo agĩcindana haha kwa haha na mũndũ ũgwĩtwo Ruto ngathĩti ya Daily Nation ĩramĩta season 2 koguo thĩinĩ wa mwaka wa 2027 ĩgakorwo nĩ battle ya gatagatĩ ka UHURU Muigai Kenyatta na William Ruto again at 8 nĩ tũkũigua macio thĩinĩ wa magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ reke tũcokererie na Uncle John wa Hianyu karibu sana na reke tũcoke thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ya The Standard record kũhutaria kwĩra atĩ kwĩna ndeto gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya nĩ ũkorwo kĩmũrĩkwo na njĩra nene mũno nĩ bũrũri wa Amerika gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ nĩ tondũ nĩ kũroneka atĩ maobitha amwe thĩinĩ wa thirikari ya Kenya manakorwo magĩteithĩrĩria andũ makoretwo magĩkĩrĩrwo mĩkana nĩ thirikari ya Amerika nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩtindĩka na mbere kana gũkorwo magĩtwarithia na mbere njũragano thĩinĩ wa mabũrũri mao hena ũyũ brother ya mũtongoria wa rũhonge kana wa gĩkundi kĩa RSF
ne brother amodogo to Hemedi na Hemedi uririkane oyo ne okite thini wa bururi witu wa Kenya kuri tariki 3 mweri wa January mwaka wa 2024 agithiginya Korea State House thigira wa iregi na magicamani na mutongoria wa bururi ndeto yakorirwo gituma ukoroko kiambururu kwa muno ne andu thini wa bururi witu wa Kenya ondo mwe na nja ya bururi wa Kenya makimeneria ikinya ria mutongoria wa bururi gwita mutongoria wa ruhonge kana wa gikundi giki gitagwo RSF kiria ikoretwo gigitabania njuragano thini wa bururi wa Sudan na makiuga ino ti ndeto njega ona hanini na ritwa ria bururi witu wa Kenya ritirakorwo githie wega riu brother ya mundu gwetu Hemedi mundu gwetu Musa uyu ne akoretwo gikirirwo mikana ni thirikari ya America ritwa rake etagwo Algone Hamdan Daglo Musa reke tumwite Musa uyu ni mundu munini muno tondu ina miaka miingi ndona ena miaka 36 tondu aciarirwo kuri mwaka wa 1990 kuri mweri wa kanana na kuratuika uyu niwe akoragwo gitigirira ati ruhongero kana ikundi kana ito ici cia RSF ni ciamukira mbeca uria kwagiriire akorwo gibanga uria tharikiro yokorwo ikihanikana toroguo agakorwo akigurira ito ici matharaita na mishinga ondo muna kumenya kiria makuria kiria makunywa na kiria makuhumba nginya kuria makorwo makihitha macio mothe makorwo magitafanira mundu gwetwo Musa ni mundu muge muno ni mundu wina passport igire cia bururi wa Sudan ena passport ya bururi wa Kenya ena passport cia mabũrũri mangĩ ona akorwo akihũthĩra marĩtwa maria ati maria makorwo kana makorwo thina wa kibande giake no hũthagĩra marĩtwa mangĩ maingĩ nigetha akorwo akigwatĩra passport cia mabũrũri matiganĩte nigetha akahota gũkorwo akihungura kuma kũrĩa bũrũri wa Sudan akagera ta gũkũ Kenya agathi mabũrũri maria mangĩ atagũkorwo akioneka kana akimenyeka ni honge cia ũgitĩri na gutiramenyeka wega uyu mundu gwetwo Musa uria andikithirio ta mu Kenya na kwigotera passport ya guku bururi witu wa Kenya na kuratuika ati thini wa ruhonge rwa wandikithia wa andu ni ruo rwa immigration department riu andu mena haho kana aria maruta wira thini wa ruhonge ruru mena haho tondu ni kuratuika ati wahota gukorwo gwitafanio uthuthuria kumenyeke noye wakorirwo akioya mbia cia ungumania kana akorirwo agikihũthĩra njĩra cia ungumania kwandikithia mundu gwetwo Musa na akimuhe passport yake ni horitwo bica thini wa ngathĩti ino na passport yake ni namba K1586127 na kuratuika ati ino ni passport yakoretwo akihũthĩra thini wa kugerera bururi witu wa Kenya kaingira thini wa ndege gathi mabũrũri maria mangĩ ate kumenyeka ni honge cia ũgitĩri thini wa mabũrũri macio mothe ena passport igire cia Sudan ena passport cia mabũrũri mangĩ ari hamwe na bururi wa UAE kana kuria mwena wa UAE mundu gwetwo Musa ni mundu koretwo akihũthĩra passport itiganite maritwa matiganite akihithania nigetha ndakorwo akimenyeka ni honge cia ũgitĩri aciarirwo otogo kwera kuri mweri wa kanana mwaka-ini wa 1919 hindi rakinya miaka 36 na aciarirwo gicigo gitagwo Nayala kuria mwena wa Sudan ya rũgongo passport ciake ciothe ni ikoretwo ikiarĩrĩrio gwatuika ati ici nĩcio korwo akihũthĩra kũhungura mabũrũri ngũrani agietha mbia cia kũhũthĩka nĩ rũhonge rũrũ rwa RSF na towe wiki ukoretwo akiheo kana agĩkĩrĩrwo mikana nĩ thirikari ya America heno ngoretwo Al-Fateh Abdullah Idris kana rĩtwa rĩngĩ etagwo Abululu uyo nake nio giwereka kuoneka thini wa mitambo ya ukinyaniria akioya video na thimo akiuraga andu matari na mahetia kure mwena wa Sudan agacoka thutha cio akihura githuri akiuga ati anoraga andu makiri kure mwena wa Sudan ona kenera korwo agethano nake heno giretwo Gedo Hamdan Ahmed Mohamed oikani na ritwa rigita Gedo kana agetwo Shock uyo nake ni mundu koretwo ari commander wa ruhonge ruru kana wa gikundi giki kure mwena wa North Darfur kuma mwaka-ini wa 2021 heno geretwo Tijan Ibrahim Musa Mohamed ni ananagio agetwo Tijani kana Al Zair oyo nake ni akoretwo agethano nake ni thirikari ya America aya atatu kana aya othe ni arama kwa makitongoria ruhonge rwa RSF no ririkane ruhonge rukoretwo rukimenererio muno tondu kuria bururi wa Sudan makoretwo makihinyiriria na makorwo makinyita kihinya ciana cia tuiretu atumia akuru makorwo makiuraga andu matakorwo makirora kana matakorwo makoraga andu ole macemania namo ari thini wa mathibitari mathukuru ndo na kabe cia ethari wona maigira thini wa mathibitari na mathukuru na kabe cia ethari magathukangia indo ciothe na makoraga andu aria othe makora kou riu aya othe ni mekirirwo mikana ni thirikari ya America ni marethanwo nao
mwaka muhituku mutongoria wa bururi William Ruto ni akorirwo agiukirirwo na njira nene muno na hamwe na aruna ake no ni thutha okorwo anyitite ugeni mutongoria wa gikundi gike thiini wa thingira wa iregi kuria State House na wetwika ati mucemanio ucio ni wakorirwo gituma thirikari ya Sudan ikorwo gikia mateta ne ikorwo kiheria barothi wayo thiini wa bururi witu wa Kenya na toroguo bururi wa Sudan ni wacokire ukirugamia thogore ya macani kuma ku bururi wa Kenya undu uri wakorirwo gituma ukorwo kwina hathara nene muno ya mabilioni ma besha kuri arimi a macani thiini wa bururi witu wa Kenya na ona kuhana oroguo ni ukoretwo kwina ndeto irakorwo gikuruhania mutongoria wa bururi gukorwo ena ndogo ya kibiashara na atongoria a gikundi gike kia RSF kuratuika ati no korwo kwina thogore ya dhahabu no mwena-ini wao atongoria aria makorwo me hakuhi na William Ruto makorwo makiuga ati William Ruto na thirikari yake ikinya ria gukorwo agicemania na andu aya riari oria kugaria kurehe thayo kana kurimira thayo thiini wa bururi uyu wa Sudan leo maundu makorwo magikimurikwo ni bururi wa America uririkane ciumia cigana na hituku ni wakoretwo kwina ndeto yakoretwo kiandikwo thiini wa ngatheti ati ni kwina a Kenya marakorwo magithuthurio thutha okorwo makionekete mena mahetia makorwo mayete mabilioni ma besha kuria mwena wa America besha ciakoretwo igibangwo kuhuthika guteithiriria andu aria makoretwo magitindikwo muno ni COVID-19 no amakorirwo makiya besha ni a Kenya makiya bia icio kuma kuria bururi wa America magicirehe thiini wa bururi witu wa Kenya na mayete kuria mwena wa gicigo kia Minnesota mayoka ku bururi wa Kenya makigura manyumba manene muno age magiaka manyumba manene muno maragerio ginya muthenya wa umuthi makigura makari manene na makianjia biashara nene leo ndeto ino ni kimuriketwo ni ngatheti ya America kana thirikari ya America no gatamburuke thiini wa ngatheti ya The Standard nitokiigwa maundu ria makorwo magikirikirira turanogana no thiini wa ngatheti ya The Standard karatathi ga keri nyohoro egie ripoti egie magavana ririkane makoto makiuga ati ni makorwo makienda gukorwo makiongererwo besha no kuratuika ati ici thirikari cia matura county government iria ciakorirwo kiambia gukuruta wira mwaka-ini wa 2013 otiga gukorwo magavana makigura makari manene magakorwo magiaka micii minene mawabici manene ginya chase cars ni cia kumatengeria riria mari thafari-ini ciao na mawabici magekirwo machine kana magekirwo indo cia mabesha magikana makiri ma besha gutire undu magovernors maikoro makionania uria mekite na bia ici nigetha a Kenya makorwo magiteithika gukinyia kana gukinyithia mweri wa gataratu mwaka uyu turi mweri wa June thirikari ici cia matura igukorwo cia mukirite muigana wa ciringi trilioni 4.67 4.67 trillion Kenya shillings no gutire undu wa maana kana undu wa bata urakorwo kioneka thiini wa thirikari cia matura kana wikitwo na thirikari ici cia matura tondu kuratuika ati aige a magavana aya ona gutire wira makorwo makiruta wira no gukorwo makihuthira besha magitwara besha ici kuria itafatie gukorwo igitwarwo riu kuringana na wabici ire korwo igitara MPs kana bunge iretagwo parliamentary budget office uhoro egie budget makorwo makiuga ati besha ici ifatie gukorwo igikihuthika wega na wabici ino yakorwo ikiuria ajube kana MPs makorwo magitikira gutindikiriria watho uria gutuma magovernors makorwo makihinyiririo kuruta wira uria kwagirire na besha ici handu ha gukorwo makihuthira besha ici na gukorwo magitongia oene ondu mana kuhuthira besha ici na maundu maria matarakorwo magiteithia a Kenya kuratuika ati kwina watho koretwo githagathagwo gukorwo gitwaro kuria bunge wa kigina kirikorwo gikigwo keherini ni thirikari ici cia matura nigetha gukorwo kwaumira kaundu ka hinahi gukorwo kwina bia cia kuigana na kigina giki kirakorwo gigitukana gukorwo gigitwo county emergency fund na mwaka turete wa kigina wa 2026-2027 thirikari ici cia matura cieregerirwo gukorwo ikiamukira muigana wa ciringi bilioni 420 na hari bia icio PBO yandekithĩtie ikorwo ikihuthika muno hari uhoro wĩgie urimi uhoro wĩgie uitiriria wa mai uhoro wĩgie uthondeki wa barabara na maundu mangĩ ta macio ũndũ mwena utambia wa mai kuri a Kenya nigetha a Kenya o haria mari makorwo magiteithika na mbeca ici tondu ici bia no ciao no kuratuika ati magovernors wona maciamukira maundu maria makorwo magika ni maundu matari na bata hari a Kenya kuringana na watho bia iria ciakorwo igitũmwo kuma kuri thirikari na ikinye thiini wa thirikari cia matura mbeca icio ciothe 30% kana gicunjĩ gĩa 30 harĩ igana ibatie gukorwo ikihuthika ni thirikari ici cia matura harĩ maundu ma uthii wa na mbere ta guthondeka barabara guthondeka mai na maundu mangĩ ta macio na guthondeka thoko na gutigirira ati a Kenya othe ni makorwo mona thoko ya indo iria marakorwo makirima no kunatuika ati ndagĩka ĩno gicunjĩ gĩa 25% no kio tu gikoretwo gikihuthika no horo wĩgie ũkũria riu wabici ndakonda gutariria ya gutara bunge horo wĩgie budget ni parliamentary budget office ni yugete riu watho ni korwo kihitukio
governors matigakorwo magetia o kigina no makorwo makimurikwo uria marakorwo makihuthira mbeca iria makorwo makiheo nigetha ikahuthikaga uria kwagirire. Ngatheti ya The Daily Nation tukirikiria katathi kabere ndakonda kuhutiria uria ruhonge rwa Kenya Medical Practitioners and Dentists Council niyo KMPDC etwekete thoko ateriwo ndagitari kana wabitha ungi o wothe korwo ena mahetia o mothe makorwo aregenyukite thini wa wira wake handu ha gukorwo agithuthurio na gukorwo kihitukio watho kana korwo agitwirwo rukuratweka ati madagitari no mbeca marakorwo makiruta marauta nginya ciringi 500 marakorwo makigura wiyathi wao nayo family ya uria makorwo agikua kumana na uregenyuku kana kumana na mahetia ma ndagitari igatigwo ona maithori. Ni ng'ano nyingi muno ciandikitwo haha ciĩgie uria andu manakorwo makigirika manakorwo mena maithori maingi muno thutha wa korwo magitwarite andu ao thibitari na magakorwo makirikirira ona maithori. Ningwenda korona rugano rwi haha rwa muthuri wiho wakoretwo agitwara mutumia wake thibitari na nginya muthenya wa umuthi aturaga na maithori ndona mathane matengerete muno no reke tuhutie o hanini ati rugano rumbukite kana ndeto no yumbukite thutha wa miario ikoretwo gitamba thini wa mutambo wa WhatsApp irakorwo gitariria uria ndagitari umwe aretirio ihakiria muigana wa ciringi nuthu milioni nigetha itua rira rirakoretwo rigituo ni KMPDC rikorwo rigitianirio thutha wa korwo makiarangia na ndagitari uyu obitha uyu arekorwo akihura githuria kauga ati niwe ukoragwo akihitukia itua rira rirakorwo rigituo agakorwo akiuga ati anengero ciringi 500 na kwaga uguo ni ukorwo akihitukia itua riri na akorwo ikinengerwo mbeca ici na itua ria ndagitari ucio rigatianirio ni uthibitari kana ndagitari uyu akorwo agithio roguo atakwerwo ikinya ondu mwana thibitari taici ciina mathina tamaya kana mahetia tamaya nona cio family gatigwo ciina maithori herwa na ndikitwo na mundu gutwo Brian Odhiambo uyu rogana rokirombetie kuma tariki 31 mweri wa 10 mwaka wa 2023 ni atwarite mutumia wake thibitari no ndamenyaga ati gutwara mutumia wake thibitari akaheo mwana riari rita reke ria mucio kuona mutumia wake no ndikitwo harwa maithori uria akorirwo agithiururukagio keragwa akorwo agisaini maratathi ati mutumia wake nirabatara ukorwo akiheo thakame maundu macio mothe makahanika no agacoka kamenya ati macio mothe ekithagio mutumia wake ni akuite acokire kumenya muthenya uyu ungi no mutumia wake akuite utuku thaa 5 no maya mothe agithiururukio ni muthenya uyu ungi kiroko gia thaa 5 kuma thinacara guthi nginya thaa 5 niguo arathiururukio keragwa ati mutumia wake nirabatara thibitari no hindi mutumia wake ni arikitie gukua. Alright, tukinye hau mare thini magathiti cia muthenya wa umuthi no nyambe nguririkane thini wa thoko ya Kameme Kameme star 577 ucio ni Uncle John Wahianyu kuma kuria Kameme kayuka muingi agiturehera mare mauma magathiti-ini muthenya wa umuthi ndeka-ini no riu ngoria na gitio muno kungikorwo ni werorera video ino ngina haha na nduri ura subscribe ndukariganirwo ni gusubscribe tondu gusubscribe ni gwa bata hindi yothe video teno ri ikoragwo ikiumira ni uri ikoragwo ukimenyithio ni YouTube igakurehera page-ini yaku ya YouTube na nduri bataraga guka guku kumietha karatathi-ini ka mbere ka thini wa gatheti ya Taifa Leo hena rugano ruru rwa UHURU Kenyatta na president uria wiho thaici uria magakorwo magifacana guka ni githurano gia 2027 na irauga atiriri hawa sasa hawajamalizana kuanzia azimio la umoja One Kenya mnamo mwaka wa 2022 hadi wakati huu ambapo kampeni za one term zimechacha, alama za uwepo wa rais mstaafu UHURU Kenyatta zinaonekana wazi katika siasa za Kenya. Ushirikiano wake na marehemu kiongozi wa ODM Raila Odinga, usawishi wake kwa kinara wa Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka, pamoja na tetesi za uhusiano wake na vuguvugu la Linda Mwananchi umegeuza uchaguzi ujao wa Kenya kuwa marudio ya ubabe kati ya UHURU na rais Ruto. Oni thutha wa UHURU gukorwo akioneka ta arakorwo activity-ini cia politics irakorwo igithie na mbere. Kuna tetesi pia kwamba ni arakorwo agifund mundu gwitwo Sifuna, no ucio ni uhoro tari urekirirwo mukonde ngina ndagika-ini ino, no ni wazi kwamba Sifuna ni arakorwo akihimizwo muno akorwo akiingira mwena wa opposition, nayo ni ndereti irakoretwo iho muthenya wa ira. Ririkana kiama kia Jubilee kiria gitongora kugio ni UHURU Kenyatta kina party kana ticket bearer wa
president wa mwaka 2027 ambaye ni Matiang'i, na kuria andu aingi marakorwo makiyuria atiriri Matiang'i no akorwo akirugama president mwaka wa 2027 akorwo akinegerwo kura, no angi makauga angirugama na mundu gwitwo party leader wa Wiper Kalonzo Musyoka ariwe president nake Matiang'i akorwo deputy president, no makorwo makimuikiria kura na makauga ona vice versa no ikorwo njega. No tukirora history ya Kenya aria makorwo makirugama president ni hinya muno ukorwo ukiheo gite kia president kungikorwo nduri woneka ukinyitirira gite gia vice president, na hau niho hararehe ngahiha kidogo ngina andu makaga kuelewana. Macio ni Mbugua Magathiti ni muthenya wa umuthi. Ni kurari na UEFA Champions League irakorirwo igithakwo muthenya wa ira, na maumirira mayo marahanaga ta kwina game cirathakirwo muthenya wa ira hwaini, na Atletico Madrid ni irakorirwo igithaka na Club Brugge na irakorwo ikimigutha bao 4-1. Timu igi irathakaga ni Bayern Leverkusen ni irakorirwo igithaka aca game ici ciakorirwo cigithakwo muthenya ocio ogiririkana UEFA Champions League ithakagwo ni timu 34 kuria timu kuma timu ya namba 1 ngina namba 8 cikoragwo ikiona qualification ya direct na igakorwo cigithie thiini wa round evo ege nayo timu kuma namba 1 ngina namba 8 cikona qualification ya direct. Kwina game cirathakagwo muthenya wa ira. Atlanta irathakaga na Dortmund kuria irakorirwo ikigutha Dortmund bao 4-1. Juventus ni irathakaga na Galatasaray irakorirwo ikimugutha bao 3-2. PSG irathakaga na Monaco irauma bao 2-2. Real Madrid irathakaga na Benfica na kuma bao 2-1. Timu iria cirakorirwo cigiqualify ni Atletico Madrid, Bayern Leverkusen, Bodo Glimt, Newcastle, Manchester na Newcastle United. Atlanta na irakorirwo igiqualify. Galatasaray na irakorirwo qualify na Paris Saint-Germain na hamwe na Real Madrid. Timu iria cigukorwo riu cigithaka na icio cirakorirwo qualify ni iria ciari kuma na namba 1 ngina namba 8. Iyo ni Arsenal, Bayern Munich, Liverpool, Tottenham, Barcelona na Chelsea hamwe na Sporting SP iria yari namba 7 na Manchester City yari namba 8. Iyo ni draw igukorwo igikwa nigetha tuingire round of 16. Uguo niguo maundu megukoragwo mahana muthenya wa umuthi. Gahoya muhera ni undu wa mutukano ucio wa news cia muthenya wa umuthi. Ririkana gusubscribe thini wa channel ino na tusemanie muthenya wa rucio o haha guku ni gwakũrana. Kwa heri kwa sasa.